Twamugeithia muno rucini rwa muthe karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV ya matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo to Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi waru mana muno makiria wa Gikuyu. Chabaira, good morning. Good morning, kwana ate Michael. Kadikiguite kunuka na cere. To ukiorora kuria kwa mbale citu. Uri ho. Ndio hoega. Taijiro yugaga ata. Taijiro first of all, it symbolizes power. Number two, we took a veteran to Ramon. Oh, Mudurio gwetwo Buru. Tumwitaga Buru guoko. Now actually do mahaha go the mathiko make. Okay. Kogwo in the spirit of mourning that great gentleman. So kedeke hube matonyo makeria. But basically, like, power. Black symbolizes power. Muduri munatawa kwa wetagwo Trump ekeraga red. Kana kaburu. Munaga? Ade modo ukeneta muno. Ona Jack muire ira live. Odiki magwe gushararwo tondu nitukunguire utongoria mwega na muno niguo Trump okari mafururi andu matigage kurema kwao makagana tondu marechia meguthi America. Wanyita watauga ate bururi wari urira andu marahinguragira njera ciao ekwedo na kuria kuke no kero ndukanoneke gukuthiko pero guthondeka mafururi mao urenda igwire aria ira we ekunyorotha kuu kundu ni akunyorotha ningi either kia wega kana kia uru ndu na tamu no riri ni erigiceirie na andu oge anjo tondu twina fanya mambo hana wakiri ni kuga ate arire muthamaki egiteini nyoni Elon Musk how nitawe uranyitaga andu ugeni ana kesho meho miaka minini muno na kene muthuri mukuru na niyo ene ahirwo kura nyingi muno kuhitukira TikTok. Republican by the way jekari rita ria mbere gwiciria mai na gicunji kindu kia gwiciria 35% kia andu ethi ala maramuheire kura na nikiona ararega uhoro wigi kuhingwo kwa TikTok tondu makiria mandu milioni 170 ku America thini wa TikTok percentage gwiciria 20% marathondeka utonga kuhitukira ngenda ukire netere guku turahuthira ngenda either irumi kana guthondeka indo na understanding yake ona na kamera makia ka understand technology also nikuga ate digo thina mbere muno ketombe tuthome ithaguthie muti girete guthike ni muthuri nyendete muno ona ndirenda kumenya muno uhoro no na kindu kingi ni uhoro wa gukorwo ena munini wake mundu wa miaka 40 na no akimwona akiketie mundu wa kiruka kia Asia ne joy agenito matikoria rero kuteria matwire then iramaanisha ata kuikira kwa Trump guko kuhutetia atia Kenya na Africa yage irakumia rito muthenya wa mothe na undu itare ndamenya ne kana fanya mambo ni muhonoku fanya mambo ni waire na ngai tindogo muno okay mathayo riri njenga 19 kamwari ka 26 mathayo 19:23 kati nake Jesu akimarora akimera atiriri undu ucio ndungihotekeka ni andu no maundu mothe ni mahotekekaga ni ngai. Yes, undu ucio ndungihotekeka ni andu no maundu mothe utiramakania ni kaundu kari kuragera kana ni meciria mari kuwi namo kana ni kioneki kiri kuwi nakio. Yes, ako dikana ni ati undu ucio we ureciria na undu ucio urenda ndungiotekeka ni andu no mwathani we mwene ne ukurigira kiama kiu nagithio ni mami mwega ndagithika muthenya wa ira kuria Inooro kera na ningi wagithio ni Muyahudi. Oh, brilliant. No turagithie makoyo no mheshimiwa Chieni mheshimiwa Chieni kanyakidire thakai na no nako
getagwo andu mayaga mahiũ mbĩrĩthi no nĩ ũbatiĩ kũmĩhe kĩndũ gĩtagwo nyeki Safaricom Green. Okay. No ti ũheage mahiũ maitĩte mbegũ. Twina fanya mambo karibu sana. Happy New Year sana. Nindakena happy New Year. No kwa uri wakiri? Mwene nyaga menyerere muno na kanyenda muno. Orogo ndi wakiri. No ndikire wakiri toyo. Ndi hari kaundu nyendaga kwira andu. Wakiri ni ndagitari kuri andu matura metikite ndagitari ni uyo thiathie kana guthinjania andu. No ona nurse kuri ni kuri andu mekire degree ya medicine. Na makiuga kaima na matigathie thieta. Okay. Amwona ni arimu marutaga ari angi gutuika ndagitari. Wakiri wira wa wakiri ni munene muno. Ni kuri mawakiri matura kama hoti. Ni kuri mawakiri matura kambuni ni metagwo company secretary amatithiaga igoti ma advisaga makambuni from inside. Ni kuri mawakiri macagurire karaini kana ni ndacagurire getagwo mediation na arbitration tuteithagia andu kuninira macira mao nja wa igoti. Ni mwekaine na Supreme Court. Taru ni ngoragwo ndi court accredited ona badge yakwa ikoragwo yandikitwo fanya mambo Kinuthia court accredited mediator na ndutaruira arbitration na mediation. So ti andu othe mathire kwa Law Society of Kenya magituika wira wa guthigoti. We ni karaini wathuri? Ni ni karaini ndathurire ngiuga ati kuiguithania andu marwa. Is 1.7 million cases cikwamite magoti-ini tutwarite ithuĩ mawakiri. Kuguo no wire andu utanaga mutengerania na mutengerio gutiri utahumaga na andu mamenyaga mani na miaka 3 magoti-ini miaka 4 makanjira he taru ndiraheirwo cira wa 39 years wa succession andu marwagira indo cia maithe na manyina aciari ne makuire ayangi maroka marakweno ni generation ya gatatu iraruira indo turaikarire 4 sittings 4 ciro uremete majaji 39 years ndiramera rumo kwenda atia iyo niyo itagwo mediation turaiguanire na ni urehagia kindu dekere wira kiriguo wira wa no ugo turageria kwira turageria kwira andu atiriri watuika wakiri maraini ni maingi ona ru ni ndira advice ari marathoma to muhaka inyuothe mugatuika guthi igoti-ini no hakinye handu yuri atiriri ino mwaka ithuĩ tuthi igoti-ini unjiraga andu mwahuma ni magoti ukaide muonie gacira tuikaraga thi tweka kindu gitagwo mediation tukaiguanira tukaregister igoti-ini na igoti rigetikira na igatuika judgment ya igoti. Muthuri uyu Njenga twacemania nao mena KJ Kahaja nguja ni kiumia giki kiumia githiru makiaria ndi moragi na murwagira gite kimeni siasa takire uthu ni nguja tukumeta muthenya umwe marieri tuone ni kuga ate tondu kuna andu ngimeciragia ati siasa ni otho ndama koirio muthenya ucio makira na tunywe cai tutire bara nduko tumekuri KJ atiriri ndoi twathoma nake mwene ahenia toto tunywa cai na ndari aroneka umwira teka mutu waka atiboja wona muteti yakwa ari akwa athibwa karegari kauna yo twekire ugo tukienda ndaguriti muno ndaguriti South Korea ni njiareirwo na ngarererwo tukimienda gukira siasa. Okay. Tugikinya handu tukiuga nima andu aria nio magatwamurithania KJ ni arenda kurugama riki na ni ndirarugama nukamufika no tutikagia haro ona ndigoka ndimuhure nie itakiri na bata nake na haro nake ni policies ni kwiyaririria kuri andu andu manginyenda manjire fanya mambo na kani watwariria wega mangenda kuhe kura ciao mahe no to muhaka ndimurumie kana hure mundu uri ungi kana njambie mundu ona kena kure niguo gathu aca andu ndaguriti ni andu ogi na mewendi muingi muno na me ngoro njega muno wa mariria wega makwenda ona matigakwira ati we ndukaho nitagiti ndangihura andu ari angi ndirakimoria ki na tio mena giti na giti kina andu na nio maheana theke muno cietagwo fanya mambo Kinuthia ningi twena wakiri macaria ni njero Njenga muthuri no korwo ndagiririkana riria twari anini twathia Mĩũgĩ na Dr. SK Macharia ndwana kia marengi tuli rika riao ya twari anini ni twathire gutwara muthuri wetagwo Amos Kibunya kibebei javera ranga rio ndo nguche rio ndo siasa ni kuga ati ndi kana yari Prado ya mbiriru riu ndo me riu ba kibingara na Kibunya riu onake riu tuthire kwendia Kibunya na ndo tijeroka onake jeroka na jesi atia
ginya prada aka guciria ginya bamba ndo ciothe ni ciaumathe tondu ya haiciriirwo igai guciria na anake makiria ma that ene wakiri bacari karibu sana. Asante sana. Uri ho Nindi ho muno ndocoke ukaruga baringi ndarikia kaida kau gucia kwari 2007. Yes, kwari 2007 na mimi nira gwacokera gukigia na ngui thiini wa bururi. Thutha ucio gukigia na agenda 4 ira gwatukia no mwaka maundu ma bururi-ini mathondekwo na undu wari muritu muno ni uhoro-ini wigi uria borithi ciahuthirirwo uru andu magigikua makihurwo rithathi ukiguithanio no mwaka kugia na National Task Force on Police Reforms ya guthondeka reforms cia bururi wothe mwena-ini wa thigari. Riu gituika umwe wa aria maappointirwo maigire that National Task Force on Police Reforms kikiingira na tugithondeka recommendations 200 gucoka kuma hau ngicoka gituika chairman wa IPOA Independent Police Oversight Authority. Rona meru gituika riu wira wa constituency digana ni guduta wira wake wa bururi tugithondeka IPOA miaka 6 up to 2018. Doima hau ninge mawakiri makiuga thiega ma represent kura Judicial Service Commission magithura the duke commissioner. So as a member now? As a member now, commissioner. Male? A male representative. Okay. Nini da shidire Tomo Jienda. Tomo Jienda twarugamire nake gikimushida. Tweka elections. Riu datuika commissioner gicoka commissioner makiuga duke vice chair munyinyi wa Chief Justice. So riu ndarikiriri hau mwaka ucio uragithirire ndagicoka practice ni yakutondekire wakiri miaka kumuthura kwa miaka igana miaka 5 IPOA daikarire police reforms daikarire miaka 2 2008 up to 2010 gicoka gigirio committee etagwo Police Reforms Implementation Committee miaka 2 iria yathondekire mawatho mothe ma guthondeka uhoro-ini wa thigari National Police Service Act, IPOA Act, National Police Service Commission Act, ni ndatongorire kamite iyo tugithondeka mawatho macio mothe. Ndarikia gugituika riu thie gatuika chairman wake wa IPOA kugikara miaka 6 kuna kudarikia mawakiri makiuga andu ninite wira uka utu represent tuguthure matiendaga ugenda uria warugamaga ni ugenda na hamwe nasira makija uko rugame kirugama hamwe nasira gitiga Tomojena tukirugama nake gimushida gituika representative na commissioner makiuga duika vice chair githuro duika vice chair wa Chief Justice riu ni kudirari kiriri no kaida-ini kau gothe no nduraga ndutaga wira wa wakiri ni ndi law firm yakwa law firm na kuhura biashara na ndio wakiri miaka 34. 34 years in practice goreto de miaka 34 koguo ndi muthuri mwanake amenya ero peja miaka ni thiraka hindi wachuhaga anaka wachuha ni miaka 18 yathira 18 years kuma hindi nituga urengiuga ni ati ngai hingo ciothe tuga thiina wa thiri ndukana korwo giciria ati murango umwe wahingwo ati mirango yothe ni yahingwo tariu kaidene kauna gutuika ni gwathira tugicira na kimunyari ndukona mirango ira ndahingurwo ni yari mingi makiria tondu atigire wira wa constituency ngiri kuta wira maira manene makiria mabururi wothe na experience ile ru goretwo dina ru kuma kaidene kau digwisha ni ngiamionire ko ndaikarire constituency eto ndu kwa ndadi na experience nene makiria ko takumenya uria uhoro wa administration ya thirikari kumenya administration ya judiciary kota kunyitana andu atongoria mithemba yothe international local so to me gwicia ni ngai wavangite uguo na kugati utiga ucuriria uko prado uko rute wira munene ki makiria na no nyotagira siasa kana riu miaka ni tutio uria na kumbere kuri nituge kindu kiria ni gikorwo gikindakaria makiria ri ni atongoria itu uria makoma magitutwarithia tondu horo wa tungirora bururi uyu witu uria tukora tugitwarithia ni atongoria matikoretwo magitutwarithia na njira njega tondu andu aingi marugamaga nigetha mathie mageteithie. In fact tungirora siasa citu na ni undu umwe wa utagi no ko gitukenio na nini ni horo wa kieha
tariu mabiacara maingi ukona mundu akiingira siasa-ini araingira tari na kindu thoa miaka minini ukona mundu ucio ni ekatia ni atonga ti mundu wina kiganda ti mundu ati wina biacara ti kuga ati hari uria angituonia ati arathire aratuka ati hari magic ino atuka ni ekatia ni atonga riu ukona andu acio mundu athia gwika atia gwicariria no ongerera thi nyingi iria ikohotete guthie na mbere ni atongoria makorwo makirora uhoro wa maundu maria meguteithia muingi uri uri muingi ti guthie gwika ti guthie kwirora tariu no nguhe example ungijitikiria heavily ngoretwo ngistudy muno ni ugwetagwo kaingi muno ubururi wa Singapore na na December ni ndathire kugucera ito ni thomete muno uhoro wa bururi ucio na atongoria aitu makoma magitura ati tuthondeka Kenya tuika Singapore gutiri o macio ni maheni matingihota gutwara tutuigana na Singapore tondu hakiri ciao ungirora na ciiko ciao ti ciiko cia guteithia andu ti ciiko cia uria atongoria Singapore mathondekire ni ciiko cia gwika atia cia gwitongia tondu ungirora mutongoria ucio Lee Kuan Yew uria wathondekire Singapore 1965 na history in fact 1964 August mutongoria ucio wa Singapore ni okite gucera guku ona keheo besha ni bururi wa Kenya ito ndio bururi muthini a very poor country bururi wa Singapore ni bururi ginya mai ni ku import mai kuma Malaysia you can imagine bururi wa import mai gutire kindu mahota kurima tondu kuguti handu guti kundu gwa kurima na hanini and yet mutongoria ni ahotire gukorwo ena kioneki agakorwo ararora maslahi madu a bururi wake ti kwirora we mwenyewe agithondeka bururi ucio bururi wari muthini gukira Kenya umuthi uyu niguo bururi namba 2 utonga thini wa thi yothe mundu the wa Singapore utonga wake ungitarwo GDP per capita o mundu wothe ena utonga wake mundu wothe wa kaida na utonga ta milioni 16 guku Kenya mundu wothe uria mundu average utonga wake ni 250 tuturaniro ethire na mathiri maingi na maundu macio mothe so ri ukona mundu acoke agairwo iguru wa hau agairwo thira wake ni na yocoka tani ni kavururi kanini kavururi kau ni 750 square kilometer ni ta Nairobi iki Kenya ni 580,000 square kilometer ni maita 77 hari unene ukia bururi wake ucio ni bururi munene Kenya ni nene makire twina migunda twina indo ciothe yet tugakorwo ati turi athini ukira ki bururi ucio no arora muno andu acio kire ni ati corruption ku uti horo wa corruption tadu na ndari ku donire makoretwo moha minister na minister hiro ni undu wa gukorwo ati ni aheo tigiti wa guthi kuona ngari cia Formula 1 kwa hiyo just a ticket ndo hiyo ni kuheo gutuka ati wi mutongoria uri public officer kana state officer ndo hiyo ko keheo kwa hiyo you can imagine guku uri andu makoragwo no kuia ya atongoria mathia maika ginya tenda ginya conflict of interest na thirikari ginya ona ginya munene urugamie bururi ukaigwa ona kambuni ciake no ireka biacara na thirikari na uti mundu ramuria yet kule minister waheo keheo tukeheo giki yarohiro mwaka umwe no na bururi ucio tigiti a ticket to Formula 1 witwa hairwo ndege ya milioni 800 iyo yari enough kumutwara jera miaka mwaka umwe na hari minister so they are me very serious na ukorwa ate mararwa uhoro wa rule of law na kurega uhoro wa corruption na ukorwa ate maundu mothe watuika kona tukamutongoria aim ya kwiko iri public interest ti uhoro wa private interest but riu tutakorwo ati ni tuko tukirwa atongo tondu riu ithwe tuhuthagirwo ni atongoria na hingo ciothe atongoria makoma magituhe hope magatura ati riu twathi kuria tukumuthondekera u tumwike u athi kuria kambia gwithondeka so ona ithwe yenyewe tutahote gucenjia that mentality tuko tukirora record ya mundu tuko tukirora andu mena kioneki na andu mena bata na guteithia tondu bururi uyu twa kwimenyerera bururi uyu haria twerekeire ni wakinya handu tuke history tondu waroreda konta ciana citu itie na mawira twatia tukigorwa agency ati ni marumana andu acio mena mamoka tobe troe frustrations iria andu acio mena cio tondu mena frustrations nyingi you can imagine uthiete ukarikia cukuru ni ra ndarikirie cukuru kainde-ini gaitu twari na opportunity ya mawira ta matatu magwetereire ni ndidikana ndarikia cukuru hari na wakirio nda kunyandika hari insurance company nda kunyandika huko magistrate ni twe kwa watu ni jeno ni tweta gutukero ni tukwandiko iyo ni miaka mingi muno miaka 34 hitukite umuthi ucia ni ici
itina mawira tadu wale mara ko makiri kiwira wa mawakiri ciana ni makiri na makiri matina wira na mura ukona mudoka akwirani ona wahe ngiri 10 per month dioki joka jikare dujike ate ndute wira thiu kona ni frustrations no ni amara ma frustrate ni atongoria tondu uhoro wira wa mutongoria ni guikarathi avagire andu avururi wake amekire mitaratara ya guthondeka vururi ucio tondu you see no makatukorwo tukimenya atiriri guti hinde de milioni 50 magwe kamikare metha-ini imwe moiga ati mekuvanga oro wa vururi it's not possible nikio mathuraga andu aria mareciria ni mamahe vision andu acio mathie maikara thi mahane ta aciari mathie mavangire andu vururi makorwo na agenda ukimenya ati miaka 3 uyu ni vururi uko hana miaka 5 miaka 10 miaka 20 anona non no riu ti andu mathie maikare makorwo ati marathi kuvangore megwika ati uri guthondeka indo ciake uri guthia tonge eke ati no ndeci horo wake wandu andu magathi na mbere na guthina niki gikugiria ciana icio ikinya handu ituke frustrated ithie baravara-ini na mwisho horo wone moka nginya matukora ma office-ini niki gikugiria nijui ni gutwira tondu ni ukoretwo ku miaka iyo ni mwatweka history kau na njamba ya wira haha 2007 ni tukukuria utukompere utongoria wa Mwai Kibaki utongoria wake mundu wakiraga nginya bururi ukorio kana no atoire mundu ucio ari oguku no utongoria ria tukoretwo tukiona matufanya mambo muthuriti macharia rugatirire ati tuthiaga kugira atongoria ithue andu milioni 50 tuokera rusini tene muno na it's unfortunate jaba irate gikuyu-ini atumia nioma masetaga agenda ya no very unfortunate mathuri maria kuria tuno mburi turaria na maundu maria mangi no hwaini tukoria atumia ati muiguire no urathurwo makauga ni ngania twiha tondu we ni uraingira it's an open secret ati ni urenda giti kia Dagoretti niki urona riria uguthi riria ugutwikania ku andu marakwira bururi wiha mbere na ningia bakoba kuga atiriri nie nyonete Ngai tondu ni mundu wa mbere kuhurira thimu akanjira tiga gutengera na kura tengera senate coka Dagoretti ri mari athuri akiama Dagoretti na ni mamakirie tondu manjirire ukena nda yaku na ndugakiona kindu mathenjite mburi ciao makinjira tukuria mburi na tukwamure na ni turenda tuguthure athuri nio mambite gutua cira tha ici Dagoretti well done ni harakinyite handu hagatwika ati ithue tarume tutira provide leadership ni turakinyite handu tukareka atumia ma provide na dirauga atumia matwike atongoria na tutirauga ni uru no ni turauga atumia ni makenaga makiria utiga ithue tukiuga ona ongi moria ni makenaga makiria riria makuona mundu rume no oratongoria na mucie wothe mutumia angiona muthuri wake ni ehotete na ni aratongoria mutumia ucio ni akenaga muno tondu ni mendete gutongorio kiria gitumaga ukona atumia ni maumirire riu ni merehire ni undu ni kuona arume rimwe na rimwe ni tuhitagia ni turemagirwo ni twagaga go provide leadership no ugiuria mutumia wothe hari ikaire akwiraga nie kono ngie muthuri wina mawoni ma guthie mbere ikienda guikara thutha wake ndimunyitire ndimutindike na tuthie na mbere so nini ngwenda gukaira athuri othe haria mari haria hothe mundu thotheretwo mundu rumiari wambie kuonania utongoria gwaku mucii na ti utongoria wake dictator ni andu makarora makona ni ma uguo ramatwara ni uramatwara wega na makaiguaga ati we baba wao you are the father na ni marakenio ni utongoria waku mucii ucio njoke haha hari vuri njuge atiriri ni tukoretwo tukihitia na tukoretwo tukihitia tondu rimwe ni tuthuranaga na marakara na tugathurana na emotion ogokoga kora ati ni kwarugama mundu very qualified na rimwe hihi arugama independent kana arugama na kiama gitaria mutarenda inyui na ni kwarugama mundu ungi tumwite kiugo mutendaga gia kagege na mundu ni aroneka view no gufuata arafuata kuria wivuiri na mundu arathie na ruhuho no tondu murenda ruhuho ruu mukaumania na guthura mundu uria ni ndamuthaitha giki gitagwo githurano na gitagwo githurano tondu ni guthurwo rathura ukarora maritwa 10
ukauga ni ng'ania ndirenda na ndiramwenda ni undu wa kindu kina ni twambie iguthura na andu aitu ni tutiga iguthie na ruhuho ni twambie guikara the tukauga turenda ng'ania na turamwenda ni undu wa gitumi fulani na ndamwirire githurano the ballot box uguo wonaga igitwo haria mbere ni thito is not a store ya kuiga marakara ti thito ya kuiga revenge ti thito ya gutwara maundu maria mothe uthuire the ballot box is a store ya hope aspirations dreams maundu maria mothe mega waneririria hau niho mekiragwo kira twekire ithuĩ ta andũ aitũ tuturaga rimwe na rimwe ni tuthiaga gutwara marakara maitu into the ballot box marakara frustration maundu maria mothe moru gaikia hau na ni mutwambagia kugetha immediately tondu taru kwina andu mathurire abunge matari mahota kwaria bunge rero menya gutiri undu munene muno bunge takanwa ungigathura mundu takahota gukwariria bunge hena bunge tha ici tagutinda ngigweta haha ani maremirwo ni guthoma oath of office ndoi guthoma oath of office kire kingi giothe kirandikwo kihutukio bunge yo matiui ni kikiu na nikio igua makira speaker put the question yani speaker oria ni heska ni no akauga ai kwere kengukithekie 2013 when Kibaki was president niguo kite watho warehetwo bunge na watho uyu wari na maundu maingi yari Elections Act na ni mathite kwaria uhoro wa qualification cia mubunge na MCA na aria angi na makiuga one of them ni university degree ni uwi ona aria mahitukagia matiamenyaga he watho mahitukia urauga ati matigathurwo matari na degree makihitukia mahitukia ri niguo tondu mokire kuria angi turathura na atia makiro hitukia inyamu ino ni njega makihitukia the following day donire Senator Muthama then ru hindi yakiri MP mokirire mayuka makiuga watho uyu ti mwega makiurio niki makiuga wauga tutikana kiati tondu tutire na degree makiurio mukihitukia ira mukana iyo mutinamenya mathire gukaira President Kibaki makimwira ndugacaine watho uyu tondu wacaina watho uyu tutigathurwo ringi angikorwo mundu no aingire bunge ahitukie watho urauga atiriri nie itare na degree ndikanathurwo githurano giki kingi acoke athia tarwo erwo urahitukirie watho wa kwĩingata atengere uga nie ndirahitukirie watho wa kwĩingata no ndiramenyaga uria urauga ndamuthaitha andu aitu 2027 mwambe murore mundu uria murathura kana aramenya ni ati areka na wakeri mundu ureka uria inyue murenda tondu ni kuri nyingi na wangi athomu na ni tuonete na hindi ya finance bill matinagoka gwika uria murendaga marokire gwika uria munene wa bururi arendaga ndamuthaitha mundu uria muguthura ndagakorwo mundu wa guthia kuhingia mabata mende akoragwo mundu wa kuhingia wendi wa andu wa wananchi uria wananchi mamwira thia gekete ageke tondu turakuhe kura itu uthie utware mugambo witu no ti mugambo wa president na ti mugambo wa andu aria angi mugambo witu ithuĩ tukuhete kura no tajira terere ni hindi ni itara kuria mbere ya kurugama we wakirugamia hindi ngutigwo cia hindi ria keri warugamite ndarugamite ndari Azimio candidate wakire munini muno ndurite ndi munini gucia ona ndathurwo miaka 10 guturo ndi munini ngai araga njikarage uguo wakiri tau ne mundu turaragia nake atiriri akanjira nda kuruta ka resort kia ha hena mundu turaragia nake akanjira akanjuria atiriri toguo agweta uigatu mathura gatwe kawevu aca wageta gatwe kagege tule kiranio kiria kirega ri macharia ri kwari na andu aria magire si gukinya ijenga andu 700 ni kigeranio kiria kiaumire muthenya uyu andu 700 wi magiri 17 mari besha kuma si wikuruka gucoka kwari na 48 jenga kwari na D minus 1 151 D yari 153 D plus yari 128 na besha C minus 118,781 C igana rimwe ria 11,717 tugacio ni C njoka na ki kwa batana iguru ri ara riu marakio marakuhituka mathi university ri tacio rageria gutariria ati mera kuhimagia na degree ri
mari 246 toto yari 962 riu njeru andu moragia atiriri nene metoru kuragia kiuria kiu na ndire no horo na tingimaka ona andu mangithura ng'ombe tondu wa gukorwo njeru andu mathura mundu hana tao wenda kunjira fanya mambo andu matioi fanya mambo na ng'ania magathura ucio wa kirore ni kirore ni kirore yes kwenye kwa kirore na mundu mutura mumwitaga harambe njenga maruga na birthday wakora rume tawe ati nwarie kuinira mwana icira ku bridal shower baby shower ati tondu ni urenda tu guthurwo ndukuona njeru andu mathuraga one mundu uria hana tao okoro hihi thu ni thutumakaga ati ucio ne kagege anga ucio ti kagege nditike nyingire ndagike mwatana ingira ingenda kuga atiriri wa mbere ri kigeranio giki gitu ni tutige kwamba gwigiciria muno ndagike eno hena gitumi nyamu ici mwana aragradewo nacio ri wa mbere tha ici ni useless many of them taru ngirora ciana citu tondu taru ndina mwana we high school ri hena nyumu mareka tha ici cia mul concept au dintu ahuthagira logarithm na maundu education system itu ina thina tha ici ni kungithio cemanie na Bunsen burner in real life na ni muraro marks cia kurio what is this is a Bunsen burner kanyamu gaka gio kanyamu primitive muno hena nyamu yetagwo vania calipers ya guthima tunyamu twi hau itahuthagirwo anywhere in this life hena maundu ciana citu iragwa mararutanwo cukuru matuhu twarie ma no tukire wajia guchora parts of a locust ndio gacihuthira ko in 20 in the area of AI at the head thorax na abdomen no muhaka tuikare tuyurie ciana citu iragwa kigeranio kiriko na ciana citu irarutwo ki tondu na taru CBC no mararehire tigane mavuku maya maracabithia maingi makona mbeca ri money making scheme hena maundu tha ici utangiuga ati system tondu riu twagirwo ko tukiraniriri intelligence quotient na emotional quotient ya mwana ati mwana ena ugi uhana ati mbere ya andu he interview ngithie umanengere maratathi urore na hau tiho mari ici kwina andu ingi muno mena digiri tongi urarumaga andu na guku akimeta maritwa moru muno na ni wakiri na ni arekire uru ugo ararumire andu mbere ya president muthuri mukuru na miaka 70 ukona mundu ucio ena ugi wa mavuku no ndari na ugi wa muciarire so netutige kurora haha muno ni hega ni rateithia andu amwe gwithi university na kuria kungi no content ya curriculum itu tha ici ndire make sense my son tha ici form 4 hena nyamu turaroraga nake arathoma ngari gwici kamuteithia kuria ni ndwiti kamuteithio nani ni kuri ndu itandeithirie ni twambie kurio atiriri in 2025 nikige guteithia ciana citu ni githomo kiriko guteithia ciana citu ino no yage gukorwo ya accurate measure no amenya twari horo wa miaka neno ri twari horo wayo kiruta miaka 10 mithiru no ukoro ino ni commercial product no makoma tari 717 tha ici ni milioni 7 times 10 years times 10 years ni ingi muno du jeru ukageria kuyuria atiriri na twanarie muno na njenga maundu macio keuria atiriri niki kiratumire mathure ng'ania maratiga ng'ania andu magacoka makauga ati riu thina onoria munene ri nona siasa hata ici gikuyu-ini uria irathie tha ici iratwika no icenjanie andu no quality the same ati gutire ndu marauga atiriri ni tugugwikira uritu macharia ena uhoti no arauma thuthao mwena uriku wa gisiasa twikore ati hihi nduriri ringi taru ni ndoraga muno kuria president yumite ungirora hihi hatigike akamwe kana twiri no ungirora hena generation no gacoka ukona neta anake hinyu muno ono thi nginya gukuikamba-ini ni ukora andu we egega itiguo mundu itu kai utaretekia wathie kuria mwana wa Njaruo kuu ni uhoro thie nda guku Northern Kenya riu kuu ni kuo uhoro ukomera utungimetaga ni andu akuriithia quality ya utongoria ri ama koro atuthuraga ri mahana utaithwi kana tiganu ya no njuge atiriri wa mbere ndingiuga ati mundu utari muthomu ati ndangitongoria itondu ni uguthio kona mundu utari muthomu kamiti-ini cio ekiritwo kuria gicagi-ini na kahota gutongoria na njira njega kamiti ginya cia cukuru kamiti ingi cia kuria minanda kamiti cia urimi na and the like but
no mwaka tumkorwo tukimenya ati kuri level no mwaka tuige o mundu na level yake tondu mahite ni atiriri no tuthie na emotions tuthure mundu ati ni hanaine na ithui tumutware bunge no me akwaja bunge ni kundu urathie mukarora mawatho na no mwaka mukihota guthoma mawatho macio mu interpret na hote kuhitukia watho uria wagirire wakinya ko ni gutitera uria indo ikugayanio ni kundu kwina arguments riu ningi gutuika ati mundu arathie agakorana na andu mena githomo kinene kinya kumukira na horo wa kuinterpret na ya konta ni tuge uge wake ni munene makiria ndio mimi nituko tuna disadvantage yuthi huko mwene nitoe kwa ndio tumatia hota kwa gina andu are kwa ni moka tuko tugithima andu tumamenyaga ria ndagutuma bunge ndagutuma ogeke atia niguru magio ni uko makimenya atiri ati o mundu tutoiga mundu ati utai mutho muda kahayo utongoria hau no tuko tukihitia no ni utongoria wa muthemba uriku turamuhe hau ni utogio ni ko tugitara ni hodo igo horo wa levels ati no he mundu hari ya level ya MCA hari ungi kumwe kamite ya kuria gicagi-ini ya guteithia andu mubunge nake muhe level yake wakinya ko ni president nake muhe ki level yake tondu level icio cio thitiganaine na maite mara andu itu makorwo magika ni atiri ni uko ati matiahota ku differentiate level ire mekuhe ki o mundu na ndiko ni ukuona disadvantage yetu twako tunayo nene muno ni ati twina bunge ingi a level ya thi na twathire tukimatugirie make tukimahe level na ya ukubunge makinya gukuri magekate makaremu but kira kiki kina bata muno hari maundu meri ni nguga hara twako tukihitithu tugithurana ukona mundu ena record njuru piu na niyo ikaine ni kimaramari mundu ni ikene ni muici mundu ungiona ringi ana akorwo nginya riu agika waganu muno nginya ona ringi ana oragana na andu ni maramenya uguo piu na mageka ate na makahe mundu ucio giti makauga ono wito atu ni muici wito ni muici ona uru ni kwaga hakiri muragani wito mundu wathi agathura kimaramari ugiciria ate mundu kimaramari no athia sheji aingira kure ndire guthi na mbena kumaramari tokomurire bia ciake ugacoka ningi tugakorwo ati utongori koje kindu kivata muno makirio na mbere ya wari horo wa githomo ni vision mundu ina kioneki na mundu kioneki wakorwo ati mundu ucio ena uge wisdom na kioneki akota kumenya ati tondu isi ithuothe turejukire ri tutigota wikara thi tukorwo ati metha-ini mu ithuothe turathura tukorwo tugiciria tuguthondeka ko ni constituency kana guthondeka bururi niko tuthuraga mundu uri guthia tubangire maundu maitu no riu tungithi tubangirwo maundu maitu ni ate na mundu tari na vision na mundu tari na kioneki kiu utingihotekeka no mwaka mundu akorwo na riu nigathomie ka mundu ucio na vision no makorwo re record yake ugo nota twire atiriri tauta urari aipoa etuko yes ku aipoa ne kwa na mission ya ne hakora hena mission tau kiandikwo ukoragwo kirwira waku ni uriku tariu ni aipoa wira waku ta urari uriku tariu aipoa tukiambiriria ri ndari aipoa 2012 up to 2018 utiari aipoa mbere-ini ni yathondekirwo ni katiba wira wako wari guthi guthondeka vision mission value system cia institution hiyo kumithondeka kwambiria kuma thi nginya ituike institution ora ndugakirie hau now rio rahe ugite kwa muhiano kana kia governor kana kia MCA kana ne okiria kingi wayo kanona tau nguonaga ndikana te ona ma minister maitu mage compare ma minister mage ndiuka njega rigu gwikiria ma compare na ma minister thini wa East Africa kana gukurwa kairetu ka ICT nuko kairetu ka ICT na kwa compare na governor witu na MS DOS na ndo atohorithie fanya baba okay uria tirire ndiria mundu aroka kuria kwanyu agetio hema ni hema gutanagio kenjenga gutanagio hema ite na ikade kwa itora una kikenge na PA public address hiyo ge wetetio gatuthi karia gakurenga ganwe gatinga riu etetio ni gikundi gia tumia niguo mathie kuria abade ya noti abade ya gwitu ni abade ya mwena ungi riu kau gatinangagia miti githaka njenga kapaso no nego niguo magakuwa no gatura kau gothe wakiriri kana atumia igana ria 35 nake matwarira gatuthi njega ga ngiri 35 ikauga paso no ahirukura igiri
nake akibombera ici jeshi itondo githurano gia thira njega tondu ahetwo kura igiri riu ageragia kuga atiriri andu aya wanata fairi atumia aya riu morite magathie gethaka tondu we ni ageraga paso yake conversation hiyo ri nukuna tengicenjia guthakana aria meho ntukumeheria ri aikorwo mubango no uguo ri muriang'ania ri tagu ngirora kuria twerekeire gikoini njengari ni andu marauga igikorwo na deputy president former Muthuriti the second Muthuriti Gachagua kana ndure nake now rutu hau tukoria atiriri kwirite nayo igutwa wetha kana wina ke kandu nake ri githimire gikugerererio ni rejo ni ati wa mbere ruri rwa Gikuyu ri tukuga ati andu matiko magiciria I think that is wrong tondu ona kaingĩ ũrĩa ni njũĩ nĩ atĩ andũ atongoria no marũmagĩrĩra andũ, it's not the other way around. Na ndũĩ 2027 kĩrĩ haraihu nĩ tuge mahĩtia marĩa manene mekĩkire mwena wa nginya mwena witũ wa atongoria witũ wa mbere na nginya mwena wa rũrĩrĩ nĩ atĩ ona matiarĩ na kĩoneki gĩa kũmenya atĩ marahenio. Reke tũkorwo tũkĩrora harĩa ũhoro wa ma ũrĩ na nĩkĩo igire ngiuga atĩrĩrĩ na to bururi witu tuge ni Kenya yothe ina weakness yo ningi no tuko tukigoro wa ruriri witu tukarigana nginya ni bururi to taribu to twathurire ri no utahotete kurora one history ya mundu uci ni hako ni dia muthurie tondu daruria history giwa mundu uyu ri ni wekwiragwo ati ngari ndicijagia ki does the leopard change its spots? No, it can't. No nikidu igano moko kara record ya mundu ti ore mundu arakwira urore record ya mundu ucio one kana miario yake na ciake ni reka ate ni ratwarana tondu hau ni mistake yo to niyo na rimo ndiuragia atirira ni njuragia kiuria kiu atongoria itu ri niki matari na kioneki na ugi wa kuona ati mundu ni kumahenia ara mahenia ito ningi kutigituka ati uratwara andu kuria ruini abi irimaine rira maingira irimaine ukoiga ati riu ni uri urona ati ni ahitirio mundu ugukwathiire no gukungiathire no itikora kwa ile ithathatu macaria ona makihitie kiu ta kwanyu utongore utoria mwena gwo Nyandarua kana Kiambu kana kuria kungi ni kungi kiuga atiriri hi ni marakihititie haria Njengai hana marakimenyire kama hitagia guothe mokiririe atiriri tariu ngirora ona ni undu horo ucio wa kuga ati uci mahitie maria atongoria itu nginya mari iguru mekaga ri moigaga atiriri nigetha hote ku control community na ti Gikuyu mari iki by the way. It's a common problem across the country. Wagi baruya no guo. Usira me tariu no ngira ginya kuria ODM makirigwo ningi ithiro ginya rimwe andu magithuru mundu re mwene party yo darenda andu meguthi kuweka ate kumuvinga so riu kona ati andu re mundu yu arenda maingirie kuria bunge ri athi akeheria andu re ogi riu akonta muthuri mwanake akona ni muthuri mugi ugota kuria tariu no guthurwo ndu akohega Bisi no akora agitara ati makora ati ne kuria ciuria nyingi marenda ati mundu guthi gwika ati mundu wa yes guthi uria eke ati handu atuko tugitara atiriri it is in our interest twikire andu ogi totari ono gitari utari andu acio mathurio nginya konta munini wa ruriri wituri no nie ngero ira marekire andu maramera tiga guthi kuvutira finance bill na wira wa mubunge no magokarumira uria weru ni andu aria makwandikita tondu we ndungata ya andu na magathi na in fact makoni mereto very clear na magathi kule na magacenjia magathi guthikiria uria marero niki ni president maracoka ko ni impeachment ya Rigathi and it is so clear that impeachment iyo icio ni siasa hatiri kindu mundu ucio wa maite mare arero ekite ri ndamona ni ona Twitter ini darori ni donde press conference yake ni ndi Rigathi tutwacemania nake no ndi ndari data wakiri darori rere ataririe ngicoka ngirora presidency ngirumira bunge ngirumira ginya kuria senate ukona ni wana mutheri ora kuhatia na ihoto nothing ukisho ni siasa na fitina kana wethe teriga kandu mwendete ni kindu no ya gwika justice ali mundu kihoto ni ndia mathurire ni Kenya be disclose ku motende ati ndi ekire ati wathurire azimia ni ndia mathurire ndia ndikuwa kwa ndathurire ni ndia mathurire na koya no rundo kuna ndugu twika civic duty yako ni no redo igani atiri ona kodia mathurire ri hatiari na bata aguingata mundu ucio tondu utie mahitie kite ati kugwa hatire
wale wa charges icio theri mubungeraji akavote tena impeach mundu ucio ri cini mundu kirimu tondu wahuthirwo uru tondu wero ati uri guthie impeach mundu na ndekete mahitie no ko nekete mahitie ri ni ujuge neke atia okay igato no nikyo ndirakwira ati mahitie ma ndore tuko tugithura ni ati ona ndo acio atongore ni mahitagia tondu ungitara ona riwona kiriga thwe mwenyewe ri no watithia ndo acio meke atia riwe iko ginya riwe toy wa mathira ri ni mitugo ri korona gika ginya ri ginya kwambia kuga ati rigathe niwe ura abductie ndo ni gutivuri wothe ndo ni marona mundu cio guti abduction abduction ya Amerika ni Amerika na riu mukambia kwambia kuhana ta marandika ati au statement cia kuonania ati mundu ni ko investigation ni ureka ati so ni kindu akwira atiri atongori ni magena ugi wa kumenya atiri ona magithondeka ciama ici ciao ni matige guthi gu support andu ati andu matangi question tondu thacio no makoma magika atia ni magathie kumaria ikahinda gakinya ithuothe nituthome lesson iyo ati nitukorwo tugicaria andu mena kioneki andu ogi ona kama mundu wa go challenge tondu ago challenge ni kuhota gukorwo ina ogi makiria wa kumenya kuhota kuvanga maundu maku na maundu ma bururi handu gukorwo ati urenda gukurumio ni irimu no tajatere 5 no atongorio na atongoraia no twagirwo no gukorwo tukianjania na pole jabaya ndagutunya roa ati ndageria gwiciria meciria-ini makwa atiriri taru haha mundu rauga thina witu a Kenya ni guikiria kura andu aria maheanaga mbeca nyingi na mundu uria urarumana muno so ni hatwagirwo no gukorwo tugicenjia ya mambo rauga ni urathie ground ni utwagirwo ni kwamba gucenjia ni mutongoria kana ni mutongorio. I think ureta kuria itumbe na ngoko ne kigiokire mbere no harituhe no tugucenjia ciothe tugucenjia mutongoria tugucenjia mutongorio mutongorio twambe tumwire ati taru gwitu ndaguritire ni urakinya handu makauga atire nguthura ng'ania tondu ni aheire mai wa twathi kura nu warehire mai ri agoka kona andu magura mai na tumitungi agathia karehe kirori kia mai akabrandi hare akira kwa jabana ugoko kahe andu mai ale magura ciringi 10 kamahe na tumitungi mavangaga raini muthenya mugima mundu arenda guthura ucio na mundu tungiuka tuge ni tware imivaivyo ya mai ithi o muci we uruga mware mivaivyo ya mai matira kwenda andu itu menda kaundu kana ruwa ndagika 2 ukio mahenye ni uramahe mai na kirori na muone mbica yaku hau makide mai macio no makanjo kiria kindakaragia ni riri na nuonire governor twari nake Nairobi ugure marori mari hau mandikitwo rescue kirori kia milioni 12 migu 12 anga kina maguru maingi muno wagura rori ino ri ya milioni ciri ungitara cost ya go sink borehole ni milioni 3 uguo rori ino ni ngiumire borehole 4 no ndarenda borehole 4 tondu borehole ndingi andikwo ritwa riake na wekira mevaivu underground ndingi brandwo ritwa riake arenda haria muri muonaga so that he's a small god mumuhuragire ruhi njiri andu agwitu ndaguriti na Kenya ngima ndamuthaitha tigai korora mundu ucio meciria manini mawana mundu roka kumukuo rimu tondu aroka kumuteithia na kanyamu ga kumuteithia ndeka igiri amuhinge maitho murore mundu roka kumwira ati reke itugie mai permanently for example diko ici muka guthura mundu uramuhe basari ni ndokirire bururi unginegena muno horo wa basari na ingiuga ihingwo andu makiuga ati hindi mwana mutongu no riri horo cio wacokire kio ni senator wa Kiambu akiutwara senate Karongo Wathano and I thank him for picking my word. Speaker wa National Assembly ni ugire gwikwo investigation cio horo wa basari on August 23rd tugikora Kenya ihuthagira 104 billion kuheana basari na Kenya ihuthagira 27 billion free primary and secondary education combined per year. Mbeca iria tuthia kuheana na urimu wa basari wa kuvangithia ndora-ini uguo tari ngombo tumaheage 3,000 5,000 no ithomithie ciana cia Kenya for 5 years. Help ungira mbeca iria iranaga help per year administrative cost utagutara icingi ni bilioni 4 watu gwika mathabu ma mbeca iria twanangaga tukihe andu ati MCA na basari MP na basari senator na cia turaniro taru Nairobi county irarutire 875 million kuheana cie basari mbeca icio na ko cia toro ma primary school ma Nairobi ciheo macukuru mau magairwo ikwari aciari itu matingirari hafisi
nikio ndaugire atiriri ni atongoria gutari inyu murenda mundu uramuvangithia ng'ania ni araheire basari niwe nguthura uramuthura niki akiri mbeca cianyu aramucokeirie ni twambi kuria atiriri fanya mambo uroka no goroki wa kuga basari yeherio ri ugoroki uyu kinyite ha then twaje ku invest ugoroki uyu ni kuona ati mbeca ici muraheo ha tuceki twa 3,3,5,5 ciaturanirwo citwarwo macukuru in fact urioyaga mwana ukamwira ekira uniform mwana wakwa thie ki thie cukuru ugo no muhaka tukinye handu twambie kuria atongoria atwi nao maratutwara ku tonjiraga andu atiriri wona nugo ya githaka a complete total monkey no mifundithie kuheana tuceki twa basari ni kurugama igakwira witagwo nugo ni kuhota kuheana hatire leadership hau ng'ania ni aratwakeire kirathi ke ngwira ati ng'ania ni aratwakeire kirathi ndirakwira tha icio ngetha mwana wa standard 4 umwire ha hena milioni igana ikira murabatara ni kwa kairathi irathi ni igwakwo so tigai kugathiria mundu to ni akakirathi athie ikuria atiriri uyu mundu uroka niki kiwe nakio kieru gitari gia kawaida na maundu mau ni mutu kiguthio muno andu acio na fa niguo ndirakwira na ni we ndukaya na basari ni ndingienda gukinya hau ni ingenda atiriri ndenda ndathie bunge tuhitukie watho wa kuga mbeca ici ciothe itwarwo macukuru ndareke ngwire nyamu ici itumite andu matuike worshippers ma MP na ni ndirenda gutuika mundu wa gutuika ati ndirathi guturirio marumia basari ni yago reke ngwire taru gwitu gutia atiriri andu aria marenda basari ni andu 5,000 mweka mathabu andu aria mangihota kuheo basari ni andu 2,000 andu aya 2,000 nio matuika campaigners aki mubunge uria wikuo kana MC uria wikuo tondu ni amaheaga ni ndirenda gutuike uguo ni ndirenda mbeca ici ri itige gutaranio na ni I don't want to become a small god in Dagoretti ati andu moga mheshimiwa no tuheaga basari mahanaga ta maranduriria maru aca mbeca icio ni ciheanwo macukuru-ini tutige guciona muciari okiraga akamenya dignity tajiro ri cihako ahana atia mundu enyihitie kubanga raini onekage ati we ni mutheni aturaga na basari ni dignity andu itutweheragia gutire mundu wendete gucamba gutire mundu wendete kuonekana ni mutheni na andu itu ni maiguaga kieha muno riria maraihuria tufomu tu tika ni muonire MP fulani wanaguko na ikuru handu ndigutinda ngimogweta nginya ni amarumaga hamuna kazi nyingine umekuja kushinda huku nyinyi na ukona mundu araharumwo pio ta mwana ni mubunge no akenyihia tondu basari aga kuinuka na gaceki kau ona mutumia ndakumwariria mucii tondu kau noko kangicokia mwana wao cukuru ni tutige gutua andu ci andu itu mahane ngombo andu maturagiria politicians maru ni ndikwenda guturirio maru ni ndirenda andu itu mbeca icio ithie macukuru iteithiria andu macukuru ndenda tungena kimenyithia kia wonjokia na twacoka turanitire handu ugire ni turore-inea turahe mawira maya na ukarora MCA witu tukumuhe nginya gikiro gitu ona thitume hau tutuge atiriri we kundu ngithie wirwo atiriri masaka mothe magikika guku itha wang'ania no ukoragwo chairman ona itura riu etagwo chairman wauma hau kaigua cira wothe wendaga guku gutwithanio ri no nang'ania koguo heikiro iria mekiritwo macoka mathi makauga MCA witu tumwikirite ni undu wa kina na kina MP witu ni undu wa kina na kina ndogo tondu wa riri riria tukurora nia turaheite with the same bursary rora kwa Ndindi yes mundu wina macukuru 200 ma 60 kindu Dagoretti mwena macukuru maingi matikinyite igana witu mu cabinet I think ni 50 na mutia na minister kana mutia na minister mutia na minister Bethmuko dal minister Bethmuko was wonderful no gwicira ona basari CDF gwicira ya mukorereire mwe assistant ndio maturaga gutari CDF tamu ya mwisho niguo acamanirie na CDF agiaka CDF office ale Dagoretti no Bethmuko ciake Dagoretti ungiaria ri gutire mubunge wanendwo ta Bethi she did her work okay Bethi mundu wothe wi Dagoretti ni oi ni tumwendete muno tumwitaga mam okay arutire wira muthaka hau ni horu turi ati tuthure atongoria ya tongoria ria megututwara kuria turenda ti kuria o marenda maratutwara kuria kwagiriire yes exactly tugikiria ri ahe kaundu muthuri uyu tukwenda kumuhithia ndamuria kana wakondu agithurire UDA ri wathurire
to ne jeganto gukaha 7.1 ndio mathurire UDA government ndiko the Kenya Kwanza coalition 6.9 no mari amwe na Azimio ithui we kwaja riu tawe ndari hau no 8.4 jegari matiathurire kura mara ko kuhumu na no kono maranege na matiathurire 8.4 mari ingi kugo ko gwathuragwo ne andu kwaga kumera anyo mangiathurire president nitugucoka turani uhoro wa utongoria ni uriku tau jenga thaici US president muthuru wetagwo Donald Trump he withdrew United States from the World Health Organization, moved to undermine the nation's standing as a global health leader, public health experts say. Ni ameheria ugaterere andu metidie Toikerie sasa your phone setting. Niurenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wina mufangoreko wa mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE murehe Aberdare Technical College tumuthomithie kothi cia diploma na certificate. Twina kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, computer studies, media studies, electrical and solar installation, building and construction, plumbing, business and accounts na driving. Nitukoragwo na mutaratara wa kuriha fithi kahora kahora ukiriha ciringi 3,999 o mweri. Turemita magana matatu kuma Karati na barabara-ini ya guthie Nairobi. Thimo ni 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo Samirwo nĩ mwago nĩguo kuga wandandũku na mĩago ya kwĩhĩnja ngoro ũtarĩ waigua ũranjigĩria kĩgenyo gĩtarĩ gĩakwa nĩkĩ no we
kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura ndothio kiria gaka ati ararorera rungu okuo nginyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari yojwe we mazi ukoe muheju na ndieri ritakionekaga ndukahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ SMS nĩ nyingĩ gũkũ atĩ atongoria mendaga mwena ũrĩa ũrarĩa nĩ maina kuma Laikipia. Inooro, this is very true. Giving individual bursaries is total nonsense. Thini dauga ni mwandiki haha for people to keep praising them like semi-gods. Usiogi akafanya mambo has a point. Dagoretti, we were worshipping these leaders in the name of bursary. Waweru kuma Dagoretti gatho nyige. Akauga, good morning, thank you very much. Muthuri ucio wakiri ni asira wega muno uguo niguo tukwenda atongoria aria tuthure andu megututwara haria twagirwo ni guthie ucio ngi nake acio akauga no asira wega horo wa bursary ucio ngi nake akauga nie ingiuga mundu o wothe urenda gutuika political mundu ina political ambition onanie self confidence agitariria manifesto yake ewika na andu mathome uhoti wake Nyeri town tuko ndani ya mitambo sana asanti sana masi kuma Dandora nidona no tuthiete wega ngatho nyingi muno igire inyanya nio namba itu ya SMS jabaira no igure kakoria karia fanya mabana wakiri Jerusalem yate wathurirwo andu amathurire thirikari ma 7.1 aria mathurire magethaniro ma 6.1 no 6.9 estimates no 8.4 mateumirire by the way registered otokeria miario itu ri no nyende kuigua meciria manyu andu aya 8.4 ni mabatie kwaria akondo imerire wikia kura haya Rĩu ndoigua kuna mundu nake utanaumira ucio ni muke tumuhatithie tumuiga haria niguo tumuciarithanie na ngerekano heaga njenga kuria gwaitu ngwiciria ndio ka kiari githurano gia 2007 ne ndagereire handu kunyere constituency mo ndiko tidange migota njenga ngeigua twagithiaga na kibaji kia press na hindi no kwenda returning officers meigua muno metingoragia muno koja ato mari retire na medaga mubango wega raini ine ngeigua mundu muga atirere we mwandiki wa mohoro uthie wandike guku ithui turathura munyongoro tucenjania na ndagitari niguo ndagitari amenya turari arakaru nioneke tondu munyongoro ndo backbone ndo kiota kwihanda no niguo tuonie muthuri uyo turari arakaru tukumuthura munyongoro kaundu kau gatire koima kiongo-ine giakwa macaria acio ni araiguira tha andu bakoragwo moi aria ngi wakorwo ti uguo makaheo kanyamu makaheo kindu he muthuri ungirenga aungirura kuu ndaiguire auiga ndure wano ndo candidate ule amurugamaga jeru mugethi uguo ri imutithia guka kurora kura cia nyura irataro njenga ngigwa ndigete gathuri igwa thuri kamwe kandi na hau akauga atirire ru candidate umwe ni ahetoka njenga no titayo marenda ongi wa mahete mbia kathuri ruga kiuga atirire agikoguo ndio mundu kauguo na kanio na kiwate uciono yukatikira laini ndegete rio kia kura akiuga atirire nie nyendaga undu murikanire kurikaniro ni kuga atia wakorwo ndirite kindu giaku ndigugwikiria kura tubati gutinda riu tukinega nake
kwari na muthenya wa githurano no andu manginegena githurano kingigoka mweri 10 Njenga mweri wa 8 2027 kana tiguo nitukoragwo twina mweke wa kuthurima atongoria ria turenda na watongoria na uri kwina ngima njiraga atiriri hindi ya kuhariria mwere to tugakora nyoni ni mwere niki ni indo ni nyamu ici ithuĩ tukuhariria wako Njenga ndirenda giti riu ici wambiria kuhariria mwere mwere ni nyamu ici niguo njigua ciitagwo gukunya nyaratukunyira ni gukunya gukunya ti uguo riu urathii ndu tari wako ta mwana no ige ngiri no andu aria nene no ige kindu meri na kana hao uguo ri kwanja muthuri baba no ndonaga oe gucibanga wega 50 handu na igana uguo ni oe gukunya wakunyira mundu acio ni tubatie ukorwo ati tugicaya muno ni undu wao wakiri urengiwe ni atiri wa mbere no moka twambe tuyuri hara twatereire raini tondu atongoria tuna ukaide na katiwa mari ku kaide kau kari hau thutha-ini to ni ta ithu andu marika maitore makirite miaka 50 ri ni ndaciarirwo Nandi no aciari akwa moimite Nyiri mami oimite Mathira na kebaba oimite Tetu tugicoka tugithamira Nyandarua ko ndina history ya kumenya uhoro wa Nandi uhoro wa Nyandarua na uhoro wa Nyiri joke munini wa Nyiri particularly munini wa Mathira ni twari na MP ni ndikana kanini wetagwo David Givuino wa Kuguru mundu wahotete kuvanga uhoro wa cooperatives in fact ni ndikanaga hingo iyo shushu ona tugithii agicadi to hingo na fees ni ciarihagwo tiga riu twiragwo ati free primary education hingo ni yarihagwo na guti mwana wa ingatagwo ni kwaga fees tondu cooperative ya thondeketwo na njira njega ati ukienda besha ndwathi gukomba kuma kwi vengi urathi ukanengerwo ni cooperative wacoka urengo kuma hari kahua gaku kana macani kana iria and everything was working perfectly well ucio ari mutongoria wari na kioneki na hota kuvanga maundu na andu magaikara wega ni kwari atongoria taya Dr. Kiano gukumuranga ni kwari na Micuki atongoria mari atongoria a Kibaki ona nginya cia Njenga Karume ona matari athomu mari andu mena kioneki so tikuga ati tuhana muthenya wa muthi ni gukwahanaga hingo ya tene no gutege uko gwikwegega baki twagiri tuko tukiuria ati handu ha maundu magire niki twambire gwika atia gucoka na thutha tondu maundu ni mathuki tondu atara tari ona riu thaa ici ni twarie mapiu you see tugitara nginya ni atongoria ku tugota ku pick tugata at the national level mutongoria ni ekota guthi beyond nginya Gikuyu athi anyite na kawira ire ingi ahote kuma convince na athuwe tore Kibaki akorwo ni acceptable across the line ukona quality itu rathie gikagate igicokaga na thutha no riu ukona quality rathie at all levels ndi kudira emphasis go igatiriri kindu kia important kuga ati tuge ati mundu kana muthomu kati muthomu ni tuige andu na level yake o mundu na level yake tukamenya ati chairman ni wo gukugaga wako ni wa kiama kule kiama thiko kana urwa mashukuru kule village-ini ni tumuhe level yake MCA ni tumuhe level yake MP level yake ule twenda thie kule at national level ali na andu kule na kile tumuhe level yake tukarora o mundu ye korwo tutire riu ri tutingiuga ati ruriro no twage mundu tutingiuga uguo tukuga ati andu ruri tuno ni kikwatwa ati andu aria ahinyu na mena oigiririkire matinda gutonya gikoini gia siasa riu hau ni ogwenda guka na wari point imwe nene muno ati andu aitu nao nginya riwaya athomu na andu mena kionekire ni matigiri gwitigira tondu maite ni atiri tari ungirora hari undu umwe utongoria wa president wiku uraturutire na niho kunyitithania no horo cio wa kuga andu aria matarathi guthurana uci andu aingi kwanja middle class maraikara mageciria atiriri horo wa githurano ri ucio ndwina bata tondu nigurikana akontari githurano kia 2022 hari andu amwe njui arataka ukona ni mundu ukona nginya mundu ni CEO kana ni mundu senior manager nake ngamuria we ni uthuranire hingo ni tuima gwikate guthurana kwe ni ndaige thie Mombasa na ciana ciakwa tuthi holiday ngamundu nathi guthurana akoiga Ndu icire mweri ni guthii ure kureka atia da icire ni moriga pay slip yako ni reka atia ni guthire thirite tondu ungirwa kona andu aria mena thina munene makiria to andu aria mari na guku thi nginya cio kwanja andu cio mena pay slip to ni mararengwo deductions ciothe marakorwo makirira so andu ni makorwo makimenya atiri ndugeciria ati waga ku participate hari siasa
kana wage ku participate hari horo wa uthii wa nambere wa bururi munene wa politics ati wi handu hega tondu mathina macio mara ko me bururi-ini ni megucoka maike atia magukore riu ciana citu no no reiraga mawira crime na thi na bena gwika atia na kuhaica bururi economy na thi githuka nginya tu biashara tu twathi tukiguaga ugwiciria uthini ucio ukokera bururi-ini ndugukora nginya gwaku muci so it is very important kuga middle class ehere tondu niwe taumagira aya milioni nya aya ari ndikuga no iki no but makiria majority koja middle class ni tuli thina ucio munene muno kwa ku participate ari politics ukoiga ati ukaigwa tari uri mweri ni ndirikana ukoiga mundu akiuga ati ni guthi tari akone ta uyu enda guthi kurugama urenda guthi kuheka giko oro wa siasa nikio rathi mathina macio mothe nukona handu akumu encourage nikumu discourage ya mwe wakire ayang wale wakiri mwithe muno mwega kurugama hiko yo bunge ndari miaka 33 34 but see we gwikite na kantere wale nao ni kurania wale na indo macharia no diari ndikuga ndari na indo no ndo yagitie diari na Prado ndari na indo Prado 2007 ore gwikaga ni atiriri kuri amwe aitu makoro mari wired na wi ati ndugikara thi ati wetere maundu mathuke ati ugege ati riwe gwikara uri sideline tayu ni hakwa rira higo ndarugamaga GSC diari na ndakoro ndoi maipo gerara ara mathi kurugama ni maramari menda guthi gututhukirie ki justice system geria andu mwara moiga ati ani me guthi kurugama ni ukidivide ke maramari ri gemera ke maramari no mundu urame record yake ndame giki ni kimaramari mundu guti undu athiage ka undu street tukuga ati andu tiaritu reke ngwire andu kahinda-ini gothe no makwire mundu ure mumaramari thirikari-ini na ni mitugo iri kwareka na mundu ure mwega ureka ki maundu maria magirire andu tukuga ati matikome na ugi ucio no makome less concerned kana riu thina ni atiriri aria riu magio ni guthi kure mahurana na uri andu ingi mariga ati politics is too dirty ndienda gwika atia ndiagetha guthi kuingira hau ndakwira ungiuga ati nduguthi ku participate hari maundu macio ati tondu we ndurenda gutangwo na ndurenda gwika atia ndurenda you has to become dirty mathina macio marithi magukore nginya we tatareke jabe kucokie konyuti kiveveri riu naguo tuge atiriri naguo uria andu mahenagia mutongoria ngucia ndare mundu munini hendeyo Moi agioka kwanyu mukimwirira ni mukumuthura mundu wa kanu etuko no urekane na mukirega nake akigira itonga nake akigira ikenge ciake hawiti utongoria mwega ucio utongoria mwega Taifa Leo yandikire Moi aonja pilipili ya kipipili nikete igati ito ni mwega arehe candidate wake wa kanu na andu makirega na arehe ikenge andu matambirio thitima mukirega no na nyumu wale mukirote ikari na mundu wa opposition na neke ndio ikenge ici ciakwa ndukuno cio tari utongoria mwega ati njeru aiko ni kuruta mbia andu matigo guthura no matikaria mbia ciaku aiko matigo guthura nikendo igatiriri ugereta ni example ugerekane o heana njega muno kipipiri kaidini kauri no uringithanie kaida kau na kaida gaka kwa muthi andu maroka riu ku magatuika te nginya atongori maroka makaheo mbeca magacinjie no ndu kuona andu hingo mari principled makoiga atiriri ithu tuguthura mundu aturenda nduguka gutuhenia na ikingi cia thitima na turamya ati ni gwika ureka ate uratuhenia no thitima okay sorry kitutatoke kinya nini ne marega mathura mundu wapo thitima iricoka kurehwo ri no ndu tukugate Moi enda gwikira thitima iyo yari triki ahuthagira tondu ngirora nginya kundu kuingi ona riu nginya uri uri ku kaida-ini gaka ri thitogwo rathi akihenagia andu Moi ndari ndu tofauti wira wake wari mutiaturirwo kuhereria ikingi ndu ni twakimenyaga ikingi ici iroka gutuhenia wati horo wa guturwo tondu riri warakimenya ni maheni haya we eketuke kuri we uigana wetirwo ni athuri mburi no we metete to gitumige kuria uguo ni ati ni koraga kuria matura-ini njengari ona wathuri magikunura andu tofauti makiuga we okaturianire otoguo igauga kana ndatheri ngoda kugatirire kegorekeria hau no kore towe meta ni meta onge otakanitha njenga okora mundu ni akunurwo nukurikana ithurano cieraga by elections cie itura-ina mundu ahetuke mundu akihetukira mundu agitwo kanitha akirwo ni akibiriteka
kanitha cia kimbirika kiroteri rohoni atuonetie niwe agitiririo maguta na akiuta kigena agicoka agithie agihitukira o hau Sunday ngiri akigwa kwina mundu ungi uraitiririo maguta agithie akiuria mutungatiri niki pastor niki gutuma indo akirwo ni tondu Sunday uguo niguo roho wa Ngai oigaga ati niwe no Sunday no ni uyu uruigi uhinga no kora gatagati-ini ga society ri niguo uraciara atongoria mahana oro uguo mbere nĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ wa mbere niĩ nĩhete athuri gĩtĩo mũno tondũ na arĩa manjĩtire rĩ matianjĩtire kuga atĩ we nowe tũgũthurana nowe tũrenda no kĩrĩa mekire nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa wacemania na andũ mena indo nyingĩ maita 10 gũkĩra na gũtirĩ kĩndũ gĩakwa marenda in fact ona manjĩraga fanya mambo gĩtua kũrũgama ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkũhe indo citũ turona mwanake munini turona wena kioneki ni turona wira uria urutite ithu tugukuhe indo citu tukarugama nawe na indo citu tutingioka gugwitia tondu kiria giaku gigutuma ndimehoke ni undu wa riri ona gakari karia gwiciaga paketwo kanini muno hau kari gakwa ni urana andu akona gutiri kindu giaku marenda umahe no ni ngucoka niguo magakuhuthira mahuthira mateithike naki na ni ngucoka haria njiri andu atiriri taru ni kuri mbeca ici andu maheanaga cia campaign na niĩ ndamũthaitha angĩkorwo wĩ mũikia wa kura niĩ nĩ ngwenda ũthiĩ YouTube ũcarie kanda yetagwo Lola Nikalu na ũcarie kanyamũ arehete gabica ka mbeca ici cia wanasiasa meragwo makue na makonia matware kũndũ matwaraga na gũkũ Tanzania na kũngĩ ikamba igeko maũkongona maũngoma na maũceitani mũingĩ mũno ũkaheo ciringi 50 ũkathiĩ ũkagũrĩra mwana iria mwana ũratũraga atongoragia kĩrathi akanjia kũrigia rekei ndĩmwĩre ti mbeca ciothe cia wanasiasa njega nyingi na nyingi ikoragwo ithiete igathi ni marore kanyamo kau kuri irongoragio ni igekwa maundu ona kanyamo kau gokite nginya TV-ini na no nyende andu magacarie inde ya siasa ya Kinya tia na siasa othe makoragwo mari andu okwihoka Ngai amwe na amwe ni mahuthagira mahinya matari ma Ngai na mathia magathiurura mbeca icio maroka kumuhe ndamuthaitha Ngai ucio mutuithie miaka 5 tutiramenya uria gwathire yes Ngai ucio mutuithie miaka 5 mwihokere iria rio muthi na mumwihokere mutu wa ngima wa muthi tigai gweterera mutu wa ngima wa muthi umwe kwi mwana siasa tondu ni ararugama ndamuthaitha mutiui kuria mbeca imwe na ti ciothe no ni ndiramwira kwiri aingi muno mbeca ciao warikia kuria cia mwana siasa ucio gutiri undu ungi ucokaga gwiciria tondu ni mbeca ndurure itikira wewe mukristiano witikitie Ngai uhoyaga Ngai umwihoke we akuheaga irio ciaku cio muthenya na Ngai ti muthini ndakaga ti ati hindi ya siasa cioka ni hindi ukwanjia kuria ni urariaga na thaa ici ni uraria na to mwaka ugetera cia mwana siasa ati jeshi tucinekeni ucinagwo kenini cia mundu ucio ukahana kirimo gatwika ngombo ya njohio na guti undu ungi uriciragia mbeca ici cia wana siasa mungiambia na kuregana nacio Nijui ni undu ihinya muno kurega mbeca no ambia ina tondu rimwe na ni kirumi wirehagira gwaku na magago tukiona gaci cia kanitha-ini ona taru cia kanitha ri riria mwatuika na nikiona kanitha imwe ituraga haro na ngui na bara tondu mwareheirwo mbeca mutoi ciekitwo magongona ma muthemba uriku itikirai gutuika ati kanitha uyu kuma riria wakirwo uturagio ni Ngai tuturagio ni mbeca cia wana siasa na wana siasa ona moka na mathie kanitha uyu ni ugutura tuikai andu mena principles tuikai andu akurega kuhuthirwo na njira iyo njoke njige atire unginjitikiria nyuroni ya thirikari ikihura ngenda cia mitambo cia mitandao ni thirikari kana mutati ni ateti no ni ona makiaria marariria u na marariria horo wao na ndimere atiriri ru ni hindi magwa mathabu pio tondu na tomwe arakire na ndai na njuire maramuhe njuire ndio mararutire ku maramuongerera njuire raingi ha muno maramwira ru ni turona kiria we utari thakio ni njuire ningenda kwira andu aya atiriri tigai kurwa na andu aya jeshi you know andu aya yang hena kaundu ndirenda mumenye andu aya maramucoro uguo ni andu arakaru muno wa mbere ugire matire na mawira number 2 ni kurari na mirurungano ya Gen Z thirikari ino ikuo kuroragwo andu aingi muno amwe turathika na kwina ciana 8 itoikaine kuria ire our young people mena ruo muno koro
kwina andu tha ici no maracakaya he mwana toingirire nake first year university na niĩ graduate tutina graduate nake to ni kuri mara graduate re mwaka uyu andu acio mena ruo ruingi muno ngoro na ni moe ni twathiaga kwangania na ngania Christmas tugacamania nao mwana ucio ndararia Christmas na family yao na tutirerwo mwiri wiko na ki riria muoka handu ha kwariria ciana ici because tutiri tuona apology tutiri tuigona mundu wa thirikari ukite kwira young people we are sorry ati ithuĩ twĩ ũthamaki-inĩ nĩ kũrĩ aingĩ anyu mũno makuire na nĩ kũrĩ angĩ morire na nĩ kũrĩ angĩ magĩte mũkaga kũhũra andũ aya ethĩ na inyuĩ makamuonia mũtitũ makamũcora makamwĩkĩra ithandũkũ niĩ ndiendaga ũcio nĩ ũndũ mwega no kĩrĩa maramwĩra nĩ atĩrĩrĩ thamiri yanyu nĩ nguo kĩrĩa marageria rĩrĩa magwĩkĩra ithandũkũ we na ngũhe matikana gwĩkĩra rĩ marageria gũkwĩra atĩ we rĩ your consciousness is dead we thamiri yaku ithandũkũ we mundu no thamiri yaku ndiriho tondu kiria ureka ria tuka gukwira ati kwina ciana 8 itaroneka kuria iriri uratwira ni ukuhinga mitandao na hau ni marahitia Safaricom ri 2019 mahuthirire billion 36 billion to move to 4G network kiria giratwa mende guthi hau niki tondu revenue ria marona hari bundles iria marenderia andu ni mbeca nyingi muno ria marogire maoka ati ni moka kurehe profitability ya 140 billion ri mbeca iria nyingi hari muciru ma M-Pesa cia kere bundles ihũthĩkagĩra ku video iyo ni Instagram na TikTok ria wahiga TikTok wahiga such a huge revenue source ya Safaricom na Airtel na nio marariha taxes thirikari icoke anjie kuga atiriri tutirahota kuhit ke target ya taxation young people are moving this economy agikorwo Safaricom ni kuona profit ya billion 140 na ari angi mumenye ati hari mbeca icio iria nyingi imwe ciroma hari bundles cirahuthirwo ni andu anini maracihuthira ku Instagram, Facebook, TikTok, LinkedIn na ingi riria mwahinga nikira kira murageria kwira ni kwira kambuni ici nene atiriri kuria muronaga mbeca ni twahinga mirango yake ya mbeca cianyu na ukewiyuria atiriri tondu Salasia nionekanaga internet-ini magite kumwikira ithandũkũ niki magite gwikira Babu Owino ithandũkũ niki magite gwikira Senator Sifuna ithandũkũ niki maraga ithuĩ gutwikira ithandũkũ niki tondu turarĩrĩria kihoto na turarũĩrĩra uria andu athi marenda na andu aya matire moria kura reke ngumwire angikorwo ni hari undu mwe President Ruto ekite mwega ungituma ndimuhurire he TV-ini President Ruto ni hari kaundu urekire kega ngwira ekondu we for the first time middle class ni gwikia kura urahihinyire middle class na magoti wa mahinya nginya na faida urahihinya mundu wothe wina kamushara haria makinyite tiera riu mogaga maika makauga I cannot go to a polling station I'm not going to queue middle class gutire mundu weteire githurano giki giroka ta mundu wetagwo middle class tondu ucio no taraturaga ikagi ona nomination ndarathiaga no ndaramwira undu umwe angikoni hari andu magathie nomination tigo muga hoiporo yanga mundu wa nduthianga ki aikoni hari andu mugakora magika nginya nomination rutiga githurano ni mundu gwitwo middle class tondu middle class ndarenda itheru matirenda itheru maroga uria monetio mundu wothe wina ga pay slip ni thirikari eno so I thank you President William Ruto tondu for the first time mundu wothe ugaga ndangithie polling station ati shukuru angairetwo polling station acio nio magakorwo mbere raini-ini na ni magaikia kura na magaikia kura tondu ni makanyuireire heideke mutwikirie no ndrenda kumenya tugicokereria trend ya wathani wa burudi uyu 2007 Mwai Kibaki eguka arohuruka uhoro atutwara na gwakira no gutikiaga andu megukiaria na gutikiaga marikiuga gutire ona ungikorwo ni gwithambira uria thambira mundu kumenete no ariuga ni uramuhuriria rukungu na we mai-ini ugithambira no arauga ni uramuhuriria rukungu but wathani wake no auno uria wathie kumanagia na hau ri niguo ka atongoria angi Uhuru Kenyatta twaingira mundu gwitwo riu President William Ruto ni tukwenda kurora to compare no aria wega muno na he mundu haha ndona auga atiriri wakili Njeru, you forgot a visionary leader by the name George Dongo Mweshige from Kandara who implemented the first rural piped water in Kenya. Yeah, ndome mitambo-ini muno ucio gakaga truma our people are manipulated by politicians a lot. We need a lot of civic education as the two gentlemen are doing.
ni mundu gwitwo Muriithi aratwirira ekuria Kirinyaga. Asante sana, ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na gutwandikira ni gukorwo ngithoma SMS yanyu na no ndimuhe karugano no ndimuhe karugano ka marimu meri tuikerie coke kaida atari kunene. Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaingira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services shitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agrippa Quest along Thika Super Highway, thutha wa Clayworks. Nyeri, Twiruringu, Nyeri Karatina Highway. Nakuru branch to section 58 along Nakuru Nairobi Highway. Dimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *811*287#. Uge waku, uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Iria twatua macani maingĩ tukerwo ati mahang'ĩte Mombasa. Uteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakinya harĩa hetagwo ha gũtiriha. Ũgakauga haĩ Njenga, ndereti nĩ njega na ndĩrathikĩrĩria ndĩ Nyĩrĩ town. Gũkũ candidate akoragwo na agents na nĩ marutaga mbeca maga support campaign nĩgetha makaheo tenders. Na agents akauga a goons na nĩ maregire gĩthomo makĩhũra nginya arimũ kũrĩa kwanya. Ogoni ati kuguo mahuraga ihoto cia aria mena vision ndonatwira ritwa riaku ucio ngi akauga nima ndirathi nicio nyingi gukira
gukira aria magi no ko magikia kura deru kuma kuria Rumuruti. Good morning. Bas akushuga kwa derito netwahetirie netwiguithie kana netwiguithie andu aitu njira ya kurunga mahitia niguo tucoke kuria twoimeire. Ona haria kugete twai na atongoria ituge thiini wa bururi uyu ni mundu gwitwo Njuguna aratwira Embu County no cionga kauga na muririkane ingithua ndongoria itikinyagira nyeki to aikia akura oru agacoka akauga na atumia marutwo matigane na mutu na macuka tondu hindi ya oya mutu na macuka already no ariho kura yaku koguo mundu ucio no uria akenda gwika nayo haria turi twita bururi kuma haria tumite watutwara karugendo kega muno ati ciana ciathia thukuru hindi yo thukuru na yarihagwo Teiwa soso akiuga gutire mbeca cia githomo no nginya tucarie mbeca cia githomo to makumetie githomo muno riu kuma hindi yo nginya riria turiga mathira ma githomo riria turiuka tugite twakite mathukuru maitu atongoria mari ituge riu twiha ni nguga atiriri nituge Jomo Kenyatta agithi gukua ndari munyinyi ndimumenyire muno no ni njui maundu mathia na mbere matiari murure makihana kaini gaka ni ndaonire utongoria wa Moi ucio ni ndawonire piu na utongoria wa Kibaki utongoria wa Uhuru na turakiona utongoria uyu uriku ko no te compare othe na tuge horo wama tuge atiriri mahitia tugirora piu ri Jomo Kenyatta ndari muru ingirore tondu no ngidependie na history no foundation ile kirio ndiari njega tondu ni ange kurio na foundation njega ya ku make sure ati utonga wa bũrũri ni wakinyira mundu wothe ihandu haukorwo ati ni andu anini marathie aria mathirukiirie mutongoria makonio mareka ati no marathie makagĩa na indo nyingi tondu horo wa mane ati andu acio mathirukiirie mutongoria ucio nio mari na migunda ire minene family icio nio mari no tonga na kino kona ndora ngi matekire ati kogo economy na utongoria wa bũrũri ndwathondekirwo njira njega na niko nguhire ngerekano ya Lee Kuan Yew wa Singapore uria wari kahinda kau agithondeka uhoro wa bũrũri public interest not mundu gwika ati tondu ungithondekera andu mari othe bũrũri ri ona ni kugunika andu ogunike uri wiki utige andu aria mari ki maringi no we tutikiuga ndakiri muru muno no foundation ingiorio ndiathondekirwo njega ya kota ningini ona ukinyithania bũrũri wothe ito ningi tuwega tugikorwo ati ni andu amwe against the others thiini wa bũrũri toka ari Moi ucio uhoro wake ni tukiwe ni muru muno na githukirie bũrũri makiria na atikire bũrũri uthirite uti mundu takiuyu guo so mundu okire akihana tacokia bũrũri na njira ria yagirire hanini ni Kibaki na muthuri ucio tondu ithuothe ni tukiwe ha gutire mundu takiri uta experience ile utongoria wake wabe ni kijugire ni mundu ari na kioneki mundu visionary mundu wina wisdom na makiria mundu wina ugi wa kubangira andu a bũrũri maundu ma economy na njira ya girito ni kurikana hingo ya Kibaki for the first time ona thengi cio kaika igekira tent makanitha-ini na ma estate ni magiguthaitha magukombere mbeca uyu kai mundu ucio ndari mundu wa kuura kanua ni mundu na ti mundu wari na waganu na ni mundu urathura andu o nginya ma ministry-ini nigetha mathi marute wira na njira ria ikite ate yagirire hari handu ngutaririe why I think Kibaki was different Uhuru ni agiukire uria agikite but the reality is the jury is out there kuonia utongoria wake tutigi compare no ukiho no nake hari o mahitie kiete tugiari horo ama hari o mahitia hari matokire wega no uri okire kuri no ugiukite ageka ate agithukie makiria etodo matata maria andu mena mo matire makoro meku thiini wa history ya Kenya matata maria meho no ni kikiratuma Uhuru akwa ali tofauti na hiyo ndire ndaguka muno mundu gwitwo Mwai wa Kibaki Mwai wa Kibaki is the only leader of all the ones that we've had mundu hotete kuruta wira mbere-ini atuike president in a structured environment
mundu ucio ongerera Moi wa Kibaki, he is the only person ohotete kuruta wira arutete akaberia ari lecturer kuria Makerere agicoka agituka KANU National Executive Officer agicoka akiingira Ministry of Planning ona agituka minister kahinda karaihu agituka minister kahinda karaihu akihota kuvanga economy. So by the time arathi gutuka president ni mundu wari na experience structured ati ni mundu ukota kuva na tukona ginya experience yake na tukona mundu wena ki ena kioneki. Jomo Kenyatta reketwali horwama yes ni agiteithio horwa hu kiria ukire freedom and maudu macio mothe no mundu ciari meter read wa mai. If you are to really analyze the leader properly, ugitara mundu ta Moi onake da ti mundu ugiuga ati ari ni ari mundu structured na njira ati mundu ungihota ugiuga ati na hota ginya ukimanage economy. Yes akiri mwalimu na mwalimu makiri ogi ni ukiuo uguo. But in terms of mwanene wake ona performance yake ari thini wa thirikari guti andu ugiuga ati performance yake ni ekite ati ni onekanite na njira njega ati no mu trust na leadership. Onake uratu ucio uragithire uyu Uhuru ri ni as far as I know digiuga ati hari andu arute wira structured bere atuike ki a president uyu nake tu nake ona nirigaga openly uga ni ondo imo university ni uti andu darutire wira uti andu darute wira in a structured environment wira wako wa mbere wari kuingira bunge ugicoka expected mundu to ucio ati ni ugucoka provide leadership na vision ya bururi. It's not possible. So nikido igatiri no mwaka ule record ya mundu na ako twakinya handu haguthura atongoria no mwaka urore in terms ya outward ogunudo igati uka grade mundu tiga kunegera mundu ya atangihota uka picket just any but gutongoria bururi. My brothers, tudu muhuthu to manage a country. You know, a country is a very serious enterprise. Urari horo wa maisha ma bururi wothe no mwaka umenye uri kumavagira horo wa safety and security yao. Make sure adoshi ni maragana access to affordable quality healthcare. Adoshi okoro kimenya ati ciana ciao ni ragana affordable quality education. Adoshi ni ramenya ati no hata kumenya sure adoshi ni maragana mawira ciana ciao. Adoshi ati o mundu onako de kuria thani thatu cia irio muthenya ucio at least that person can afford 2 square meals. Na mundu ucio kuhota kuvanga ati bururi ucio ra uvanga ina we ati umuthi na rucio na mithenya irenge yoka hena no, you can say this a roadmap ya kuvanga taru Dubai ri kweli dathiete conference ya mikawa kura Dubai. Andu acio as we are speaking now maravanga horo wa tourism yao ya 2070 no na maravanga horo wa 2070 ya hali mundu wako ari moyo yet bitaratara iho. So nikido igatiri thaici na ginya rucio ngiurio Kenya haria rucio gako eri. In fact, we are living hand to mouth. Mundu thina wa Kenya umuthi uyu is hand to mouth. In fact, I dare say andu aingi muthenya wa umuthi they are one salary away from poverty. Ati mundu ucio ngia kuriho mweri uyu mundu ucio ni athina. That's not a country. Nikido igati tugiciria uhoro wa mutongoria patike mutongoria wa bururi. Eto de gucie to kari uhoro ino wa bururi. Nitu tige kuthaka no horo ucio. Ucio ti horo wa guthaka naguo. You are talking about the interest of a country. It's a very serious enterprise. Tamavegire gikuhengerekano ri. Ndako de bodine ya mavegi itanoka ku kipipiri to nigetha gucoke ndako de bodine cia mavegi. Ndari chairman wa vegi kuria Rwanda na Uganda na ndari bodi guko ya vegi. Twakorwo urenda tudukuni kudamenyire horo wa kuvanga vision na structure na strategy yake ya institution. Andu acio mako mavangite strategy miaka 3, miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 20. No mundu guvururi wagio no guko kivango. Na ithuĩ nĩtũkorwo tũgĩthaka rĩu twathiĩ tũgatuĩka nĩ ũhoro wa naihenya na ihenya tondũ ũngĩtara ona rĩa andũ makorwo makĩdecide nĩ ũgũthiĩ atongoria bũrũri rĩ nĩ ndagĩka ya mũico kabira ĩno ĩnyitane na kabira ĩno nĩ ona gũti ũhoro wa kũrora kĩ as long as kabira icio nĩ cianyitana rĩ mũndũ ũcio nĩ eke atĩa agacoka arĩkia kũingĩra rĩ agakorwo makambia kuga he ĩni ũyũ twathurire andũ makambia gwĩka atĩa kũrĩma. So in my view kĩrĩkĩrĩria gũcokera njuge atĩ mũndũ wĩna vision tore record ya mundu ina wisdom
na o mundu ne he level yake ya wira MCA ne he level yake chairman wa kule gicagi ne he level yake othe ni atongoria mubunge ne he level yake mutongoria wa senator ne he level yake na mutongoria ona governor nake ne he level yake ona ke mutongoria wa bururi tariu ni ngiorire uta governor wi guku Nairobi. It was a big mistake. Ndugenegera county government uranegera mundu utari na NXP ugathi ukarega hau mwana ke ucio ngeta gwate igathe Paul mundu urutite wira in a structured environment mundu urahota gutaria kuigate uyu niwo ngui kuhoro wake na andu makamurega na ndu onare matumire aregori itwa mwaitu wa mwaitu ndu akuga ati ni coalition na thondeka ati nigetha moyo tongoria wa buri no marathi mageka ati by the time urathukiria andu tari ungitara mundu wa guku governor urathukiria andu magiacara urathukitie nginya city ino city igathuka andu acio no gwicie ni makahota kurikava miaka 5 ona toiga ati turashenjia 2027 ri how many lives have you destroyed in 5 years ko ni rutige guthaka no horo utongoria let us take it seriously na nidetekane na mundu mfumo ukuga ati mahitie tware marathurana ona watongoria na omena mahitie toro no matirageithia andu na ki na njira ire yagirire atare todo fanya mamba twerekeire gutiri ha jenga ndio ha ndaruthiriria kamusama kwari haha karanjira president wa Rwanda Paul Kagame nyambiriirie gushenjia makanitha kiungano those buildings ituke cottage industries na nikuririkana akihinga makanitha na gutuma andu ngiri tumacoka cukuru magathoma tondu augire ni mara mahogoia andu na motara mainamano kuma mutongoria gutua itua tari uhoro igie makanitha no gutene kunyitana uhoro ha Trump we witu nakere ndarora executive orders gucene gucirorete ciothe na mati maundu mageni Trump kama ne maundu aroigaga agika campaign uhoro wigie World Health Organization wananyonire nginya jenga akiuga uhoro wigie ate mafurori ate kwehoka kurangirwo ni jeshi cia America auga gutire no mobile mute nuthu yanyu ya guciria ndikane military budget niguo turehe heno horo wigie TikTok kwamba kuhoreria hanini thiko 75 niguo hihi ikorokane gwithie na mbere ndawa maundu mege mainie no horo wigie ati uria jenga mundu rĩngĩ nĩathuragwo kwa mũhiano kana we wĩcirie wathiĩ wagĩra mwana mũtumia mũno atumia nĩo marekaga ũguo amenya nĩ ndiũ akoya ndege agathiĩ agaciarĩra mwana rũraya rĩu kwatuĩka ti automatic ndio karĩugire nĩ kuga atĩ ũũ fanya mambo atĩ mũtongoria akauga maũndũ ona mũkĩmũikirie kura nake agoka ageka macio koguo hatirĩ irako ugo niguo Trump auga uhoro wigie tingirikia mwaka wa Mexico nirahinga andu aria othe irigo niguo hi ona mabũrũri ma Africa twambirie gwiciria ati niguthondeka tuguthondeka mabũrũri maitu no tutithuthukagia mabũrũri maitu tukorera mabũrũri mene mbere ningiamba kuga atiriri Africa ina 1.5 billion na muturagiria maru andu milioni 300 the US population inywe at 1.5 billion mwina gold mwina copper mwina diamond mwina mititu iria menene ta Congo mwina utiri kindu mutari nakio guku Africa at 1.5 billion murathie guturiria milioni andu milioni 300 maru ati Africa ngima yetagira kuheo dona ni US kai muri aguruki ni ngienda ona Trump kwanja ni uracereirwo waguru ugiona aid no anina to African countries na ugiona gutire donor agencies ikaheana mbeca guku Africa tondu ruku ya twahanire ri twatwikire andu aya tuturagiria andu aria angi maru ati muma haha andu 1.5 billion na inyuo the 50 something countries na kaburi gaka murathi kangikirwo Africa ona gatingikinya kuota gaka magaretwo America tuko gakino utonga ni kanini gutire utonga mena guo tondu wa riri ithu ni ithu twina utonga utongoria wi Congo ĩ haha ri ndigwĩcia no nine in fact the ngima ni wi Congo is a very rich place so reke tuge Trump ni areka wega tondu kia areka ni kwira African leaders wake up thi muthondeke mabũrũri manyu na mutige wa nocio mwena guo mabũrũri manyu ni matongu ugakora president umwe Africa in 1 year athiete trip 30 atura guku riera-ini ururaga na mathina ma andu anyu magũrizwo kwanyu
mundu wa Burkina Faso ni aratuoniria kaundu kega muno captain aratuoniria atiriri the solutions to the problems of your country ekone Burkina Faso kana kuria kungi ciku kwanyu mucii kuu no ko moko ninira mathina agithia na ifaru na riu gutinda guku president ni abati guthia na kifaru riu ucio ti president ucio ni military leader na ni aratongoria gwake kuringana tondu we athanaga na hinya ndarekagia pisto yake ndarekagia mushinga wake reke amathe uguo aramatha tha ici tondu ariri we ndarahuthira katiba we ni kundi ni kuekire na atongoragia bururi ucio ria kwenda no kiringiuga ni atiriri kaundu kamwe tungilan kuri we ni ati solution ni cia mathina ma bururi wanyu mekwanyu mucii na inyu ni nyumo kuninira mathina manyu kwanyu mucii tigai gutinda mugicaria ati that small god muracaria na kuiguru mugeci ucio no guka kunina mathina manyu mathina manyu makuninwo ni andu anyu arafu urori atiriri niki kirathinia bururi witu 60 years after independence tutingithondeka ngacigo 60 years after independence toothpick tutingithondeka ni ikire gitumaga Kenya hare na ni njiraga andu ni riri wathukuma ciringi 10 ri ciringi 5 kana 6 you spend in China shati ni ya taina ya China muvuto so pesa ya tuthukuma guku nyingi tucoka tugaciruta nja ya bururi gathie we don't retain money here nikio gutari na mbeca iraza kilit ono takorwo ati thirikari ndirihite suppliers korwo no twanjie kuga kumwa muthi ni twekira tax ya 1000% on toothpicks 1000% on ati tutigithondeka muithikiri 60 years ni ndi kwanje gituika president kiwa ko mutigithondeka muithikiri mutigatwarithie muithikiri wambie gutuika mundu uradia kuga atiriri he indo tutaku import ta bururi ugo no gutukuona mawira in fact it is automatic mugiambia kuga ati the only thing we can import from China ni technology ya guthondeka toothpick kama machine ga guthondeka toothpick no tutiko import toothpick kama machine ga guthondeka bairo ni tuko import no tutiko import bairo uko na bururi wa cenjia overnight Tero mathaa maitu ni guthira marathira ukiuga kiugo giaku gia kwa heri tukirekereria indo icio fanya mambo ikadio ni twacithondeka guku akili industries icio the twari nacio ni guthira ciathirire kon tukora turore niki yatumire industries ciarikuo na iria ciiko kahinda-ini gaka ni rathi kihingago indo nginya CMC ne marahinga you can imagine CMC ona effect ile uko hari urimi to ne makoma kidina orwa maragita na ndo makaragita ona ni mari kinya ni mari guciria na showroom kure kwanyu kure rware so ni guthi turathi twikite ate tuthiete thi ngere kire ni njuge atiriri ni ndiraho mwanene wakwa ati ni tuthomete githomo tondu tutigutura tutwikite ati andu wira witu no guteta tondu githomo kire guti githomo kiritu ukira kire ati experience niyo ya kuonia piu ati vatawo tongoria ni kuro kimenya ati uri urathura atongoria na ni atongoria a muthemba uriku karora record yao karora kioneki kiao na andu mekota gutwara handu tikuga ati riu ni guthurana na emotions tondu maite maitu ni tura guku twara guku TV ni tukari ku icagi-ini tukari ki no gwakinya 2027 ni kindu mageka ate magathi no mwaka tuko tukimenya ati wathura mundu ka ni president ka ni MP ka ni senator ka ni MC kana haria wa muthura ni meketa na ndugota ningi uthia umurute na impact ya utongoria wake igukorwo iri nene muno hari maisha-ini maku na nginya jiaro ciaku iri gwika ati iri iguka ko tuko twina ugi ucio na andu aya angi athomu andu aitu nginya middle class andu ni meyumirie ni mabirie kuone andu reke metangathe nigetha andu makome na ke mena choices nyingi tondu ningi no matukate wira no kunegenanaga na guku ri tondu ici mahitene atiriri andu mangikenengerwo choice cia andu eri oru ri ure mekuga ni atiriri reke tuthuru uria utari muru makiria i o tukimenya nginya tuguthura nake no ki no muru kava ohe andu choice hakohe na mundu mwega na andu angi eri oru andu makirega ucio mwega ri matikoiga ati tutiye na ki tutiye na choice ko andu nao ni makoma ready kumira nigetha makoma ki provide those choices kuri andu na andu matige kwenda andu ni marore public interest to public interest ni kuhotithia bururi hote guthii na mbere na andu mateithika mari othe ona individual ni gwika atia ni guteithika santi mere kwa heri ndio mwe utiri mundu tari kwao andu andagurite south ndinambia na kumugeithia ni ngumugeithia ria keri njoke ndimwire kahinda ga kinyari ni ngoka kuhoya kura cianyu no ngiukaga ri mumenye atiriri
mwana muciari ndahuragwo niguo na ndateagwo mutikana gioke mwina expectations icio cia ni ndire na mbeca icio ciratwarwo kwa ndwago na ndire na cia kuya ndie ndandikwo handu tugoka twaranirio no ndo yageti no muhaka ru uhoro ucio wa mbeca tweherie githurano giki giroka gitigoka ati gia kuhoywo kura na mbeca mukaroraga mwana wanyu uria wagirire tondu uguo niguo guguthie na mbere no mwanje korwa no uramuhe indo icio ni mukaria icio ciacio maramuhe no mwikare muoye ati maundu maria mega haria mari. Asante Jabaira turekiria na wakiri macharia jero ninge wakiri waja mambo kinathia kigo kia mwathani Mathayo 19:26 Mathayo 19:26 nake Jesu akimarora akimera atiriri undu ucio ndungihotekeka ni andu no maundu mothe ni mahotekeka ni Ngai. Ngai mwanake warugamira itura ai acemania na muthuri akimuria mwanake ndo ambe uihurie tombo mithimo mwanake amba uihurie tombo mithimo niguo uhote kwenyerania na arume. Santi pothidia thayo. Christine from Kirinyaga, those gentlemen are examples of leaders we want. Santi sana athuria cio mwena marasira maundu mega muno. Thanks cio from Juja. I'm a strong fan of Kimuri na fanya mambo ado akavidia marauga omone tidutha wa hema omone ado akavidia marauga please mweroke atuone. Santi ni cia marimu ne demuhe jaba ya wira katuri kiria hau tutidie thayo ni ndo muhaha ndathi gwitu Kavete mathiko ma muthuri Tiboro haria ogithie gaci mwena ucio. So asante sana mutidie thayo mugirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime. Githomo ni igai ria bata muno thiini wa muturire na nikio mubunge wa Kiharo Honorable Ndindi Nyoro aruguritie mutaratara wa Kiharo masomo bora gutigirira mwana wothe wa Kiharo na nja ya Kiharo ni egwatira mathomo ma secondary kuria o mwana wa thukuru wa ndi wa secondary aririhaga ciringi 1,000 tu o term. Ningi ciana ni inyuaga curu wa thaa 4 na ikaheo laji.